Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Jane Mwaura mwena wa Juja, umwe wa aikari arĩa maraikara na guoya kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda nĩ andũ matoĩkaine. Jane aratarĩria atĩ mwaka mũhĩtũku nĩ arathũkĩirio rithathi arĩ gwake mũciĩ kwa mũnyaka ĩkĩmũhĩtia no ĩkĩũraga gĩcicio kĩa nyũmba. Kwĩ mweri wa Januari ngĩhata hau hakwa nja o hau ndirica-inĩ ĩyo ya gũthĩtwo, oho rĩngĩ ngĩikĩrio ĩngĩ na wewe gĩũka nyinamĩrĩire ĩkĩgwa mbere yakwa. Ecũrania arauga ndarĩ mũndũ arĩ ũthũ nake ũngĩrongoreria kũmũnina, na ũguo rĩrĩa rithathi ya kerĩ yamũhĩtirie mũciĩ gwake mweri mũhĩtũku yatũmire aihũrwo nĩ guoya, akiuga rĩu mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Ĩyo yagũthire ndirica ndĩarĩ na mũrurumo, ona ndiamenyire nĩ rithathi tondũ yagũthirio ndirica ĩgĩkua ĩgĩtiringa cuma ya ndirica ĩkĩgwa hau nyeki-inĩ, ndĩarĩ na mũrurumo na hanini. Ona ĩno ya kerĩ yokire tarĩ na mũrurumo tondũ yagũirio hau tĩri-inĩ hau ndahataga. Serina Gacunga nĩ mũikari ũngĩ ũtũnganĩte na mbatuni ĩno ya ekinaĩ maitho kwa maitho na kũhonoka gĩkuũ, irema ũthiũ-inĩ wake ikĩonania ũritũ wa mbara ĩrĩa atũngirio nĩ mbatuni ĩno mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ akiumĩra wĩra. Mwarangunya gũkũ ũrĩa ũngĩ akĩngũtha na mbaũ, rĩu nĩ mũrona ũrĩa hana, ndirĩ kĩndũ, marandunyire kila kitu kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo, rĩu igĩka nginya thimũ ndirĩ, nginya kĩndi. Ndingĩũka gwaku itoĩkaga kwĩna ng'ombe kana mbũri, no nginya hangĩkorwo nĩ matukanĩte akũnene na gũkũ. Gabriel Chege nĩ aratarĩria ũrĩa ica ikuhĩ mwanake wa wĩra erĩga kũragwo na ekinaĩ aya magĩthara na ng'ombe na mbũri. Ng'ombe cia mũthuri ũcio nĩimba igĩthiĩ 2 na mbũri 8. Na nona rĩu bari ona twa report case teo gũtirĩ ũteithio tũrateithio nĩ thigari. He mũkombori ũngĩ nyingĩ wa gwitũ wĩrĩgĩte harĩa ithaa rĩa thinacara cia rũcinĩ agĩthiĩ wĩra arũndirwo harĩa twĩtaga karũĩ-inĩ. Aikari aya rĩu nĩ morotete maabitha a borithi makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na rĩu macũngĩrĩirio kwĩyandĩkĩra arangĩri mĩciĩ-inĩ kuona matirakoma toro nĩ guoya. Borithi cia gũkũ rĩ twamaripotera ũhoro ũcio rĩ ona gũtirĩ ũndũ matũteithagia tondũ gũtirĩ ũndũ matithiũrũrũkaga gũkũ na gwĩka atĩ o ithuĩ twambindirwo nginya nĩ gwetha maocimeni ma gwĩka atĩ magũthiũrũrũkaga gũkũ. Niĩ no nyende mahũrwo transfer tũreherwo angĩ thigari cikũhota kũruta wĩra tondũ no ũkorwo gũkũ rĩ nĩ mazoete mũno makamenyerana na andũ acio tondũ nginya no ũkorwo mararuta ũkora na andũ acio. Jane aratarĩria atĩ ona gũtuĩka nĩ andĩkithirie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ndarĩ amũkĩra riboti o yothe ĩngĩmũteithĩrĩria gũkũrana nũ ũkoretwo ũkĩmwagangia. Ndirathiĩ ũtukũ tondũ nginya ona fellowship cia kanitha nĩ nemetwo nĩ gũthiĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrona mũtũrĩre wakwa wĩ hatĩka-inĩ, ona ndirĩ ũndũ ndĩrahota gwĩka, na nĩkĩo ingĩhoya thirikari yũke ĩndeithie nĩgetha at least mũtũrĩre wakwa ũcoke ũrĩa ũrarĩ na ndige guoya. Igeria rĩa kwaranĩria na kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Juja Michael Mwaura nĩ rĩraringire ihiga, akiuga nĩ ahingĩrĩirio mũcemanio-inĩ ona thengia ya kũmweterera wabici-inĩ yake ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.